Good, turali na mbere na ndereti hege harutani uthamio kwao aundu mwana githomo na tuna Joe Mungai ni mwandiki munene wa kiama kia arutani bururi-ini NAT kuria mwena wa Thika na bata nguri atiriri mbona Mungai kama waka ng'ethe ndakoragwo etho ya arutani tafadhali umere uguo ni ndikode etho yao na ndimahuraga na ndikona uru nao ndimwira ati nduri etho ya arutani tondu tariu ingethie keno ne manyingagirira muno na ndikona uru na arutani no haria tukirora maundu ma thukuru na githomo he muciari urenda kumenya aretwo atia sereke nguriro riu he muciari wetu wauma kuria kurugwitwo Zimmerman etagwo Bena wa Zimmerman na arari uhoro wa tuition kiuria gia tuition ni tucoke ho hanini tuition ni ki tuition hena andu mareciria tuition ni coaching kana mbeca iria extra rimu marihagwo kana mana korwo makirihu ni ndwa guthomithia mathaa ma rucini tene kana hwaini tuition iria ndiraria uhoro wayo ni maundu maria mangiagirithia githomo thiini wa kirathi mabuku indo cia laboratory equipment icio arutani iyo niyo ndireta tuition kindu giothe kingiagirithia githomo thiini wa kirathi niyo tuition thank you na niyo irarihwo ni thirikari wagirithia wa githomo thiini wa kirathi na ndira insist thiini wa kirathi tondu thirikari tugire ndiguthie ndomu kugura itanda thirikari ndikugura mattress thirikari ndikugura ona irio cia kuhe ciana niguo nduiga aya thengio muno ndagitari Thua wa Mathenge wikuria mwena wa Nyeri ni urarumirira ndereti ino no kauga kurigana na uria we uraria na uria socio ni aragia muhana andu matarikiria kimwe ni ndira gukorwo na independence ya hakiri ndira gukorwo na independence ya mind na tondu ndi muciari ciuri imwe ndiracokia ta muciari ciana ciakwa ni undu wa itumi cia mwanya niguga ciana ciakwa ci high school one of the high schools in Kiambu no riogi university ya public koguo ciuri imwe ndiracokia ta muciari na ciuri ingi gacokia ta mundu wikia maini tondu titheru ndi kiama-ini kana mutaramu wa maundu ma good we kiama-ini na mundu gwitwo Eunice Githogori aroria niki kiama kia arutani kionekana kiyurite siasa gukurigana no urenda kuona na nimugurikaga gukurigana no urenda kuona niki yurite siasa tondu niki amage kuhuranira ihoto cia murutani na oro hau turahuranira ihoto cia murutani no ho tuhuranagira ona ihoto cia mwana tondu mwarimu angikara wega kana murutani angikara wega ona mwana ne guikara wega environment ingiagira ndikwagirira o murutani tu ikwagira na yagirire ona mwana tara ungirora cukuru imwe iria cikara wega muno thiini wa Kenya ona itagutira gicigweta imwe ciacio ni iria uthia ugakora murutani ni muige wega akone mabuku make be handu hena gakavati ni mabuku marahingirwo wega no cukuru yothe iria uthia ugakora murutani aiga mabuku make tiri aiga mabuku make thi thukuru ndiri dirisha cukuru ndingi perform koguo thukuru iria twaikaraga ithuĩ twĩ thukuru ati ugacukagira dirisha ndiri dirisha iyo thukuru ndingi perform na nikio urona thukuru imwe ciakwo wega andu maramita academy na ritwa riu academy rigatuma ona ciana ituke motivated na arutani matuke motivated magakorwo magika wega twina cio thiini wa Thika no nyende kwaga muno gucigweta tondu gucigweta neta gucigathiriria no njitikiria ngwete o igiri kana ithatu twina cukuru nini cukuru itagwo Queen of Rosary Thika twina thukuru itagwo Moi Primary Thika twina thukuru Tagatunyu twina thukuru nene ta Mwiki environment igakorwo injega ukona result koguo impression iyo yaku korwo ati ni tuhuraga siasa ucio ti uhoro wa ma uhoro wa ma ni ati tututaga niguo environment ikorwo injega hari murutani na hari mwana Daniel Kigoshi wa Waimeri ni wa kiama kuma kuria Naivasha arugo ugethi rehabilitation centers nyingi no kugete alimu matinyuaga ni waige nyabe jire Kigoshi thai Kigoshi ugethi rehabilitation centers ugukora alimu ni waige ukubukora marengi ni tondu thiini wa society ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa muno gucira nĩ angĩuga ona ũngĩingira matatu-ini gatagati ka matatu ya andũ 13 andũ atatu marikorwo mari arutani aya angĩ ũrĩigua gũcio nĩ mũhũri wa biacara ũcio endagia makorobia ũyũ ũngĩ nake endagia ikwa ũyũ ũngĩ nake endagia ndawa ici cia kũrurio no atatu marikorwo mari arutani koguo nĩ ũhoro tu wa gũkorwo tũrĩ aingĩ hau noho haratuma tukorwo ati ona rehabilitation centers tũrĩngĩ ningĩ tugakorwo atiriri rehabilitation centers tũrĩngĩ tondu nĩ twĩtĩkĩrĩte ithuĩ
no ni gukora arevia ingi ona shopping center ya kuria we ukurire andu ni ari ku no tingi metikirita guthii rehabilitation center koguo thiini no rehabilitation center ti kuga ati urakora arutani ni waingi tondu ni anyui gukira andu ari angi urakora ni aingi tondu ni memenyete gukira probably andu ari angi aingi ni kurimenya kuratuma tukoro turi ingi ku ade kama macenjio ugiuka thukuru imwe ithika ndigotira gemegweta thukuru imwe ithika ona otete ati we mwalimu nduiguagwo tondu kuma headmaster nginya mwalimu uria munini othe ni family imwe na mathumbura ciana muno thukuru imwe ithika haya nigukuonia nire kuno ndikomianirira tondu no nginya ngithuthuria kana niguo kana tiguo thukuru imwe ithika Nita ya family no ni ya public ni ya family ndikwenda kuga uhoro ucio no wa maheni no tu ama tondu no ndigwo ni uria staffing officer agikurehewe cukuru A acoke kurehere mutumia acoke kurehere mwana na acoke kurehere gukagu iyo ti possible it is not possible na no wega hihi tukiuma haha ngoro ndamenya ngikuruka ngi athura kumianirira ni nyandike haha ndikumigwete ukamigwete no ni we no amiona kuria thika ni ya family ni thukuru ya primary ya muingi no ni family ikoragwo no nyende ni undu wa ali mothe ni ma cousins ni makonaini ni undu wa gutetiriria yes ni undu wa gutetiriria ucio ti horo wa ma na ngirikia kuma haha ni nguthii ngamenyekana he teacher wa thukuru ni murata wakwa murata wakwa ni tuwaine nake ona arutania cukuru 99% ni andu nie njui koguo haha ndirona mundu witainwo na mundu ona ndireciria thukuru kwi mundu thomithagia na mutumia wake aya no amemenya ni macenjio na mundu arehwa kwina gwake bakwa kindigire na ni mwalimu muthuri ni mutumia wake SMS haya athia kige family ngina ukuvihiga nikio turouga transfers ici tutige kwaririria uhoro wa transfers ici tari transfers cia muingi o mundu na transfer yake kwi mundu urenda transfer yake kwi mundu ungi utaramienda kwi mundu uruga na kuhiririe gwake kwi na mundu ungi nake urenda na muthuri we araihiririe muci no papa ya TSC yes sikukurehe hamwe na mutumia waku papa ya TSC ni ku ensure ati hena productivity kana wa increase productivity na productivity ndi kurehwo ni undu wa uiru ndi kurehwo ni undu wa bara ni kurehwo ni undu wa wagiriru koguo magigwa ati taru kwa muhano ungiruta aritani ari othe methe-ini wa Kiambu umatware Nairobi gutiro no mungiaria ungiruta arutani a Nairobi umatware Kiambu othe rucio magiroka TSC niki ni tondu na TSC he handu hihititie marehi ma nyumba kana marehi ma allowances ndiri hana gondu umwe ruwa konde thika town uguthi ugakora hena cukuru imwe cie thiini ni wa thika town na niyo yetagwo municipality mwalimu githe ndabati gwikara cukuru arakombora nyumba nja wa cukuru niki mwalimu abati gwikara thukuru no ndabati gukoma kirathi ndio ni thukuru iriku ina nyumba cia gukomwo ni arutani gwendaga kuga thiini no hathika municipality kwina thukuru imwe iraheo house allowance ya iguru gukira iria ingi yesu thukuru icio ni iriganitie koguo TSC na haha ri gakorwo irio na mahitia kwina andu ingi muno mangienda gukathika town no makiendaga gukathika town ri ti thukuru cio iraheo enhanced house allowance ni arutani ingi muno agatanga mangienda guikuruka kuria Kakuzi tondu Kakuzi na kwina enhanced rather kwina hardship allowance koguo TSC ndi iganania maundu me mothe akone hardship ni heane gatanga yothe akone house allowance ni heane Kiambu yothe enhanced house allowance tondu maisha cost of living ni hana ina hagu Kiambu yothe njoke oro hau haku hari mu makome thukuru yes matija gukoma thukuru akone mukumakira no njuri atiriri angikorwo ndomu ni iragi ya andu gwakari no nyumba cia gukomwo ni arutani he mundu wagwa muregaga transfer tondu wa biashara cianyu mwakire nyumba cia gukomborithia mwagurire matatu nduthi mwe nacio koguo ni kuigwa hinya ugi transfer yo kuma thika utige biashara icio ciaku uthie Bungoma agikorwo agite nyumba cia gukombora wathama ndu itina githario koguo kiti gitumi aikorwo wina matatu ni murikanirite na andu acio atiriri o hwaini ri ndirendaga ukanjikiria mbeca account-ini ino koguo ni gwokire vengi nyingi iria cia majirani ici guku mitaini koguo kiti gitumi kiganiriria kugiria mundu athie transfer na tugatiriri transfers ici mundu uria wina problem na transfer yake ni amirehe ni oke ta individual oke na tukeri guteithiriria haria tungihota okay
Watifu wameanzia kazini na zile slots za shule kuandika walimu wakazipea relatives. Watifu wamewania kazini. Kuhikania wengine wamewania kazini. Yes. Na zile slots za shule kuandika walimu wakazipea relatives. Niwe nikodia kwa huko. Kuwania kazini kwanza nasema kwamba sio dhambi. Sio dhambi kabisa. Wala haujavunja sheria na kanuni za Teacher Service Commission. Wewe mwalimu wa siari ukikia mwalimu wa history, okay? Hatiri udumuru hau. Hatiri na maheti. Hatiri na maheti. Mr. na Mrs. There is a conflict na code ya regulations. However, Mr. na Mrs. kama umewafishi. Mewafishi mwe mesta for mwe ni kuikisi. Hatiri na nini matagikoru magikoru ni mareka maudu oria magiro ni guku. Na dakija staff room diga ko mutumia wakwa tugicokeria head ciuria. Ito no athi mwena wake na nithi mwena wakwa. Kugu hatiri no ndumuru mekite. No staffing officer nega no kumenya. Ati andu aya mena interest, mena common interest da hena kindu kiramanyithania hamwe. Kugu amatigithurane ni undu wa kwenda gwake kana ni undu wa ihoto ciake mwenye. Mieke mwe. Uyu ungi nake uruga ati hena mieke iranegero ma relative. Yes. Eyo ni corruption. Ni thitaga borithira yaku. Angĩkorwo wĩna ũira wa ati hena ithenya rĩrendeirio ng'ania kana rĩraheirwo ng'ania na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ thitaga na ihenya mũno kana ona niĩ anjĩre tondũ no nyende fairness na equity, no twende gũkorwo atĩ mawĩra marĩa mothe maraheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondu hau no ho tukurira ona ithina no ho ciana citu ikorera akontu gwiki muno kia mwisho mwalimu Joe Mugai shosho wa njorauga wanza teacher always a teacher ne rashokia ciuria wega muno ni akena dato ya muthia niki kigiragia nat nikiuria kia itetere 1997 retired teachers mahe pension ciao okirekia na mutire fata na mundu aritai na ti ni teteire arutani acio maritaire neka ensure ati cira no wathi igoti na cira no wahotanu. Kiria turuga haha ni ati Treasury na Teacher Service Commission main content kana ni mahudhiarara ni manyararite igoti tondu watwirwo ati andu cio marihu. Koguo cira nduri mwena witu, we mwena wake, we mwena uri ungi, we mwena wa Teacher Service Commission na thirikari. No ari mwacio maritaire haria hothe mari ni maririkane ona ithu o muthenya na ikereka ria rohia ona no kurita turarita. Koguo no twende mekwo o uri ithu tungienda gukanekwo ura tukurita no mwetie mugomo nundu wa uguo wali moya kwa kurihobia ciao 1997 no maritaire no twitie mugomo magiuka matukuhiririe na matwire tukayanire na ona tuthikaniririe nao tondu ithu othe ni turarita na maheke amakindu turekeide na maheke amakindu na kiama kimahe kindu tumatira batara gutuhe kindu ni tukumahe kindu ta kiama tondu ni turacakaya nao ni turaigua thina nao. Thank you Joe. Ndona mundu gwitwo Clement Gicharu na muona ndona colleagues kwa thini ni wa kiama kiana na ndiwe kana ramacokeria ngatho. Asante sana. Tore gioka ringi twarie cia githomo wajita no ngoka niguo muno githomo thini wa county ya Kiambu ndenda turorende twoyo ndakena mundu mundu wa gucera muci wotu binotani niguo mena ni nguka orire rigiri othe ngijira njuke na ni watugo wega nenda tugo wega girigite kahua niguo koje kabato kabisa niwe mere wakangethe tido yao wakangethe tido ya murutani wakangethe ni murata wa arutani na ona wewe murutani we niguka nawe guku muthenya ucio mwana tago Joe Mugai no akemakiana tikuma kuria thika andu megwitwo Kerwa old traditional better ukai mutoinire na tumenyane na nyuma kiria thutha ucio ndagitari Michael Maru ni agukorwo menajore wa githenji makerereri horo wa murimo wa mahinde nie jetagwo Kamau wa Kangethe na titaguko kumagu